Okorathimwo nĩ roho kuga mũrohe ũũgĩ nĩgetha maroho manyu maikarage meiguĩte hitho ya Ngai ĩho motungata magacĩre mbara ya thĩ kinye mũthia atheru tũkahurũke rĩtwa rĩrĩ nĩ inene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai. Mũndũ ũtarĩ na mũteithia ndahiũhaga gũkũrana hitho ya Ngai ĩho motungata magacĩre mbara ya thĩ kinye mũthia atheru tũkahurũke mũmenyere wega Igai rĩrĩa mũhetwo nĩ Ngai ũcio nĩoĩ wĩra wake wa kũrathima arĩa atheru gatagatĩ-inĩ ga gĩkeno kĩrĩa atheru a Ngai makenaga nĩho oimaga ũkũrani ũrĩa roho aheanaga na inyuĩ rĩrĩa mwatuirwo matawa makũmũrĩkagĩra thĩ norĩo mwatuirwo athamaki akũmĩthamakagĩra. Ndungata ici mũmenyage ũtungata ũyũ ũrĩ na mwene ũrĩa ũmenyaga ũtithĩtie nowe ũmenyaga wĩhandĩte wĩnyiei guoko-inĩ gwake kũrĩa kũrĩ na hinya tirĩ gĩkeno kĩngĩ tigo harĩ ũcio mwene thayũ mwendi muoyo nĩekũwona eyohania na Mwathani tondũ mũndũ ndarĩ kĩndũ angĩhota gwĩcarĩria gũgĩkena nĩ ndungata ĩrĩa ĩiyũirwo nĩ roho mbeũ ya ndungata ĩyo nĩyo Ngai acũthĩrĩirie maciaro mayo maikaraga marigicĩirio nĩ Ngai gĩkeno kĩho kĩnene kĩa mũciĩ ũcio wa ũthamaki nĩtũkiuge haleluya tondũ atheru othe nĩtũmenyete kũrĩa tumĩte na tũrorete Ngai nĩwe ũtũire muoyo toro wa ithayo ndũkona kĩndũ mwaraũkĩ wa nĩakagaya na mwendani hau nĩho Ngai aikaraga